Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga. Nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ, na nĩ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni. Mũgeni nĩ arĩkĩtie gũkinya, na mũthenya wa ũmũthĩ ngatĩĩka mũno na ngakena mũno nĩ tondũ mũndũ ũrĩa ndĩranyita ũgeni na wa mbere nĩ mũrata. Wa kerĩ nĩ mũini nyendete ũini wake, na wa gatatũ nĩ cambĩki wakwa woma wa tabarĩra ya Gũkengakenga. Koguo ngakorwo ndĩna gĩkeno kĩingĩ mũno nĩ tondũ wa kũnyita ũgeni mũini ũgwĩtwo John Praise. Rĩu no ũnjĩtĩkĩrie korwo ngĩmũnyita ũgeni nĩgetha atũgeithie na atũgeithie tũmenyane nake makĩria, na thutha ũcio atũinĩre nyĩmbo iria ciothe ũngĩenda, na ũgũkorwo ũgĩtwĩtia kũhĩtũkĩra Facebook page itũ ĩtagwo Gĩkũyũ Television. Rĩakwa ndiĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot. Njĩtĩkĩria rĩu nyite John Praise ũgeni nĩgetha atũgeithie. John Praise. Yes, Mr. Makumbi Pilot. Kwĩrwo atĩa? Kwega mũno. Ah, rĩu nĩwakĩona arĩa wĩroragĩra nĩwe ũmũthĩ. Ĩĩ, ũmũthĩ rĩu ndĩ gũkũ. Nĩwe wĩ gũkũ. Ndakena na ndacokeria Ngai ngatho mũno. Nĩguo. Nĩ kanya gaka. Ona niĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa kũnjerera. Nĩ ngoragwo tu o ngĩtanya gũgwĩta, ngaiga nĩ ngũgwĩta, nĩ ngũgwĩta, no ihinda rĩa Ngai norĩo rĩega. Ihinda rĩa Ngai norĩo rĩega na nĩ rĩakinya. Karibu mũno Thank gũkũ you. gwa Gĩkũyũ TV. Thank you so much. Na mũciĩ ũyũ wĩigue wĩ mũciĩ. Thank you. Na maũndũ marĩa tũngĩenda niĩ na mwĩroreri, nĩ njũĩ nĩ ũkũhũnia ngoro citũ namo. Nĩ tondũ Ngai nĩ akũrathimĩire ũndũ-inĩ ũcio. Amen. Ũguo ngwenda gũkũhe kanya gaka, rora kamera yaku ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Ya, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, nĩ ndakũgeithia, na we wendete nyĩmbo kana we wendete nyĩmbo iria tũinaga twĩ ta aini, ndakũgeithia mũno mũno mũno, na ndĩ gũkũ ũmũthĩ nĩgetha tũkĩaranĩrie, tũkĩmenyane na tũgĩkĩrane hinya thĩinĩ wa rũgendo rũrũ. Good. Yes. Kĩndũ kĩa mbere ũtwĩre, John Praise no? Ah, John Praise nĩ mwana, okay, ti mwanake. John Praise nĩ mũthuri wa mũtumia ũmwe na kana kamwe. Aumĩte kũrĩa Juja Farm, itũũra rĩa Juja Farm, handũ hetagwo Mwĩreri. Kũu nĩkuo aciarĩ, kana kũu nĩkuo arereirwo mũtũrĩre wake wa wĩthĩ. Koguo we umĩte Juja Farm? Nyumĩte Juja Farm. Mwĩreri. Yes. Ehe, rĩtwa rĩu ndanarĩigua. Aha. Gũciarĩrwo na kũrererwo kũu. Ĩĩ. Aha. Yes. Na hihi Mwĩreri, Mwĩreri, koguo ndũrĩ kũndũ kũngĩ ũngiuga atĩ ũĩ gĩcagi, gĩcagi gĩaku nĩ kũu Mwĩreri? Gĩcagi gĩakwa nĩ kũu, no rĩu tikuo ngĩikaraga. Rĩu mũndũ ndũĩ, mũndũ nĩ akiumĩraga nĩgetha agĩcarie mĩaramano. Ĩĩ, koguo nĩ nyumĩrĩte, ndikaraga kũu, no kũu nĩkuo mũciĩ. Yes. Ndĩrenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũtanaima kũu Mwĩreri nĩgetha wambĩrĩrie kwĩikaria na ũgĩe na mũciĩ waku rĩ, hihi nĩ maũndũ marĩkũ hihi ũngĩkorwo wanahĩtũkĩra ũnini-inĩ waku mangĩtũma mũndũ ũyũ ũratwĩrorera agĩe na kĩndũ gĩtagwo kũũmĩrĩria na kũgĩa na mwĩhoko? Nĩ tondũ andũ no mecirie John Praise hihi aciarirwo ahana ũguo, aciarirwo e mũini, aciarirwo e mũndũ wĩna indo ciake, nginya ngari, nginya nyũmba. No twende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi John Praise oimĩte ha kana ambĩrĩirie ha? Well, mbere mbere njiarĩtwo ta ciana iria ingĩ, o ta ũrĩa ciana cigĩciaragwo na igakũra. Koguo ngũrĩte na ta ciana iria ingĩ, na ũnini-inĩ wakwa ndaciarĩtwo ndakorire family itũ yendete Ngai na makĩmũtungatagĩra, tondũ cũcũ witũ nĩwe tũgĩikarĩte nake, twagĩikarĩte nake mũno. Koguo nĩ ndakorire agĩthiĩ kanitha, endete kũina, maũndũ maingĩ ekaga mena ũngai thĩinĩ wake. Koguo ngĩgucĩrĩrio mũno nĩ ũndũ ũcio. Na nĩ mahotire kũmenya atĩ ndĩna kĩheo kĩa ũini kuma ndĩrĩ o mũnini, tondũ nĩ ndaikaraga ũguo ngathikĩrĩria rwĩmbo. Ndiabataraga gũthikĩrĩria rwĩmbo maita merĩ, ndathikagĩrĩria rwĩmbo rita rĩmwe ngarũnyita. Hĩndĩ ĩyo we are talking about an age of about 5 years. Koguo ũini wakoretwo wĩ thĩinĩ wakwa kuma o kĩambĩrĩria, na ngĩciarĩtwo ta ciana iria ingĩ. Koguo Ũkarerwo ta ciana iria ingĩ. Mũtũrĩre wakwa wothe wĩikarĩte ta ciana ũrĩa ciciaragwo, no maũndũ marĩa makĩgeragĩra makĩrĩ o anini. Nĩguo. Yes. Na ũtanatuĩka mũini, no twende kũmenya atĩrĩrĩ, hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio weriragĩria kana nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wendete gwĩka? Well, ndĩ mũnini niĩ nĩ ndatũra njĩragwo ndĩ ciana, ndĩ ũmwe wa ciana iria cirathimĩtwo mũno nĩ guka witũ, tondũ thengia gũkorwo nĩ ndarĩ na kĩheo gĩa kũina rĩ, nĩ ndarĩ na iheo ingĩ ta gũcora. Nĩ ndacoraga mũno, nĩ ndathũkangagia mũno nyũmba ya guka na makara. Koguo nĩ ndarĩ na iheo nyingĩ, na rĩu gũconga mahiga, ũguo ngaconga kĩndũ kĩega, nĩ ingĩoire ihiga ngũconge o ũguo hana. Kĩheo kĩu, koguo kĩheo kĩu nĩ ndarĩ mũndũ multi, metagwo multi talented. No kũinanga nĩkuo ndaonaga ndĩ nakuo kũingĩ biũ thĩinĩ wakwa. Na mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ no ũcoraga kana hihi no ũcongaga mahiga? Well, hĩndĩ ĩrĩa kĩheo gĩkĩ kĩa ũini gĩakiumbũkire gĩkĩ dominate rĩ, ndikuga icio ingĩ atĩ nĩ ndakomereirie, no njiguaga ndĩrĩ ona mwĩto ũcio, na tondũ ngĩthoma nĩ ndarĩ na kĩoneki gĩa gũthiĩ in an institution of a higher learning, no family yakwa ĩkĩaga ũhoti ũcio, tondũ nĩ twarĩ na maũndũ maingĩ mũno twakĩgeragĩra hĩndĩ ĩyo. Na rĩu gũkora atĩ nĩ kwarĩ na wagi wa mbeca, maũndũ ta macio, ngĩhota ngĩremwo nĩ gũkorwo ngĩthiĩ gũthoma. Koguo nĩ ngoragwo na kĩoneki atĩ ona iheo icio, tondũ nĩ ndendete mũno gũkorwo ndĩ designer, an interior designer or an architect. Koguo nĩ njũĩ no ndĩthiĩ thukuru na no ndĩ advance iheo icio ingĩ. Koguo na gĩkĩ kĩheo kĩa ũini nĩkĩo gĩkũrũgamĩrĩra maũndũ macio mothe. Nĩ ũndũ wa Ngai. No twende kũmenya John Praise. Mũndũ e mũnini, mwana e mũnini akoragwo moko-inĩ ma mũciari. No he handũ mwana akinyaga ũkaigua aca rĩu nĩ ngũthiĩ gwetha mĩaramano. Kana ona wakĩaga gwĩciria mũciari agakũrora ũguo akona ti ta ũreciria, agakwĩra rĩu nĩ ũbatiĩ ũthiĩ nĩgetha ũgethe wĩra. Handũ hau hakinya nĩho ndĩrenda tũmenye nĩ atĩa wekire ũtanambĩrĩria kũina. Well, niĩ ndauma thukuru rĩ, ndona hatirĩ na, tuge hatiarĩ na mwĩhoko wa atĩ nĩ ngũthiĩ thukuru. Koguo nĩ nda, na ndũngĩgĩikara mũciĩ wĩikare mũciari hau na wĩ mũgima na hena ciana ingĩ cikĩkumĩte thutha. Koguo nĩ ndatuire itua rĩa kuma, na wĩra wakwa wa mbere ndambĩrĩirie handũ hetagwo Rwai. Ndambĩrĩirie ndĩ mwarimũ, tondũ nĩ ndarĩ mũgĩ mũno, na thukuru nĩ ndahĩtũkĩte wega. Koguo ngĩheo that privilege nĩ mũndũ wĩtagwo Kamau, harĩa Rwai, nĩ director wa thukuru wĩtagwo Graceland Academy. Kũu nĩkuo ndarutaga ciana cia kuma class 4 nginya class 8. Kũu nĩkuo ndonire gĩbarũa gĩakwa kĩa mbere. Na ũmũthĩ ũyũ nĩ ũthomithagia? Ndithomithagia, tondũ reke njuge ũndũ ũcio warĩ nĩ hustle. Yarĩ part of the life hustle, tondũ ũrutani ndwarĩ thĩinĩ wakwa, no nginya he maũndũ marĩa mũndũ abocagwo kũruta nĩgetha wone ũboco, na nĩgetha ũkũhingũrĩre ũndũ ũrĩa wendaga thĩinĩ wa mũtũrĩre. Koguo ti atĩ ndarutanaga tondũ yarĩ calling yakwa, ndarutaga nĩgetha mũico wa mweri ngĩkĩone kanyamũ nani ngĩkĩng'are ta ning'are kama wale vijana wengine. Nĩguo. Mwĩroreri, tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga, ngwĩraga tũkũheage mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. John Praise e haha, na tondũ ũmũthĩ nĩ egũtũinĩra nyĩmbo nyingĩ, we nĩ ngwenda twambĩrĩrie, tũkwamba gũikĩria na rwĩmbo rwake rwĩtagwo Gĩthima, na nĩruo ndĩrenda atũhutĩrie o hanini tu nĩgetha tũikĩrie naruo. Tũhutĩrie. Ndarĩ kũndũ werũ-inĩ, kũndũ gũtarĩ mwĩhoko, kũndũ kũmũ gũtarĩ maĩ kana irio cia kũrĩa, ndahinyĩrĩrĩkĩire ngĩaga mwĩhoko wa gũtũũra muoyo nĩ ũndũ wa ng'aragu na nyota nene ya gĩkuũ. Githĩ Ngai wakwa ũkoragwo na niĩ hingo ciothe, ona ningĩ Jehova ũkoragwo wĩ mwĩhokeku. Maitho ma mwĩrĩ mona njerekeire gũthira, ũkire Jehova ũkĩnduthũrĩra gĩthima. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri, no tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya gũkengakenga, na ngwĩraga tũkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku rwĩho na nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, twĩ na John Praise mũthenya wa ũmũthĩ, na ngũcokera o rĩngĩ njuge nĩ ndĩrakena tondũ ndĩna mũrata na mũini nyendete na mũndũ ũnjĩroragĩra mũno mũno mũno. Koguo ndĩna mũndũ wa kĩrathimo thĩinĩ wa studio, no nawe nĩ njũĩ nĩ ũrarathimwo, na nĩ njũĩ tabarĩra ya ũmũthĩ nĩ waigua nĩ ya kwagĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo John Praise. Yes. Rwĩmbo rwaku rwa Gĩthima andũ nĩ marwendire mũno rwaima, na ona ũmũthĩ ũyũ andũ nĩ makoragwo marwendete mũno. No ngwende, no nyende tũmenye atĩrĩrĩ, nĩgetha ona mwĩroreri ũratwĩrorera harĩa na nĩendaga gũtuĩka ta John Praise, tũigue harĩa wambĩrĩirie nĩgetha ũingĩre ũini-inĩ. Yes, kũina ndambĩrĩirie 2016. Hau nĩho ndambĩrĩirie, ndagĩire, okay, ndakĩrutaruta wĩra rwai-rĩ, Ngai nĩ akĩndathimire ngĩkĩona wĩra ũngĩ mwegega. Ndarutire ngĩhota gũ save nĩgetha hote gũkĩ establish thĩinĩ wa ũini. Tondũ nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩu kuma o ndĩrĩ o mũnini. In fact, nĩ ndaikaraga ũguo ngauga ingĩaga kũina, ingĩaga gũkorwo ndutĩte nyĩmbo at a certain time, kana njikare mũtũrĩre wakwa itekũina, anga nĩ ngarwara kana njigue nĩ njigue itarĩ comfortable itekũina. Koguo nĩ ndarĩ na kĩoneki kĩu na ngĩruta wĩra ndĩna itanya rĩa kũina. Koguo ndambĩrĩirie 2016, hau nĩho ndarekondire rwĩmbo rũu rwĩtagwo Gĩthima. Na rĩruo ruokire rwĩta as a first born. Kuga nĩruo ndarutire rwĩ rwa mbere. Na rwĩmbo rũu ũrĩa ruokire niona nĩ rũmakagia mũno. Rwĩmbo rũu ndingĩkwĩra atĩ nĩ ndaikarire thĩ ngĩrwandĩka. It was a revelation that came directly from God. Ndingiuga atĩ nĩ maũndũ ndakĩgereire maritũ mũno nĩgetha ngĩtunge rwĩmbo rũu, tondũ andũ nĩ maragia ng'ano nyingĩ. No wĩra ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ rwĩmbo rũu rwokire rwĩ ta kĩroto. Ngai aheire rwĩ ta kĩroto, ngĩkora ndĩ kũndũ ngĩina na ndathiĩ ndendaga kũina rwĩmbo rwa mũndũ, nĩ kĩroto. Ndathiĩ it was a concert, a place that I was in a concert, ngĩrota ngĩina, no rĩu ndathiĩ kũina rĩ, ngĩciria kũina rwĩmbo rwene. Ngĩũria tondũ nĩ ngũina rwĩmbo rũrũ, ingĩina rwĩmbo rũrũ mwene akorwo e haha nĩwe next ũrenda kũina, koguo ngĩkorwo ngĩra Ngai haha rĩu nĩwe naniĩ ũhe rwĩmbo nyine rwĩmbo rwĩ rwakwa. Koguo ngĩheo rwĩmbo rũu, no maitho ndahingire thĩinĩ wa kĩroto, nĩ hingĩte maitho ndĩ toro, no ngĩhinga maitho rĩu ndĩ kĩroto-inĩ. Ngĩheo rwĩmbo rũu na ngĩrũina. So niĩ ngĩũkĩra rĩ, no gũ polish nda polishire up na rwĩmbo rũgĩũka rwĩ direct. Koguo ngĩrũina ũguo ndarũtunga, ngĩkĩambĩrĩria mĩhang'o ya gwetha studio. No hena ũndũ ũmwe ndahoire Ngai ngĩambĩrĩria kũrecord. Ngĩhoya Ngai tondũ nĩ njũĩ na nĩ njiguĩte ũini wakoragwo hĩndĩ ĩyo wakoragwo na andũ aingĩ mũno oru a gũkũ mislead. Ngĩhoya Ngai andeithie nĩgetha hote kũnyita andũ arĩa ega, andũ arĩa ngũrutithania wĩra nao thĩinĩ wa ministry, makorwo marĩ andũ ega, noguo nĩguo Ngai ekire. Yes. Koguo Ngai nĩ agũteithirie ũkĩnyitwo guoko nĩ andũ ega na ũkĩingĩra studio wega na audio yaku ĩkĩagĩrĩra na video yaku ĩkĩagĩrĩra. Na thutha ũcio hihi ũgũcoka ũikare ihinda rĩigana atĩa nĩgetha ũkorwo ũkĩruta rwĩmbo rũngĩ? Well, ndaruta rwĩmbo rũu rwĩtagwo Gĩthima rĩ, nĩguo ngũkwĩraga nĩ ndagĩire na producers ega kuma video, kuma audio nginya video. Tondũ mũthuri ũcio wĩtagwo Gĩcũki, ũcio ni producer ũcio wĩtagwo Stella Records, ndomuonire Facebook na ngĩmwarĩria, ngĩkĩmũhutĩria karwĩmbo karĩa ndakĩrĩ nako, akĩnjĩra kuja ũproduce. Hĩndĩ ĩyo ndiarĩ na mbeca nyingĩ tondũ ona ndiarĩ na rough idea ya ũini ũtũmagĩra mbeca cigana, koguo twathiĩ nĩ ni directeire wega na agĩtĩkĩra ndĩmũrĩhage kahora kahora tondũ ũboco wakwa wakĩrĩ o mũnini. Akĩndutĩra rwĩmbo rũu na wendo mũingĩ mũno. Koguo andutĩra rwĩmbo rũu rĩ, nĩ aheire an idea, akĩnjĩra ndĩ mũini mwerũ rĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kũruta rwĩmbo rũmwe ona ndakorwo itarĩ na mbeca, nĩ ekũndutĩra nyĩmbo wakorwo ndĩ na ingĩ, nĩgetha ndĩmĩrute ĩ album, ĩmenyeke ĩ album. Yes, koguo nĩ ndakĩrutire nyĩmbo icio ingĩ, citiaikarire mũno, ngĩciruta ci ciothe ci hamwe. Okay, nĩgetha ũtwĩre kana nĩgetha ũtũhutĩrie, ũtwĩre nyĩmbo cigana ũna iria ciĩ thĩinĩ wa album yaku ya mbere rĩ, he kaũndũ ndaigua wagweta na ndaigua nĩ ka bata mũno kũgayana na mwĩroreri, makĩria ta rĩu ona ciana cirorete gũcoka thukuru kana cihingĩte thukuru. Ndaigua wagweta atĩ wamuonire Facebook na ũkĩmwarĩria na mũgĩcommunicate hau na agĩtuĩka atĩ nĩwe watuĩkire producer waku. Hihi tũngĩra atĩa andũ arĩa marahũthĩra Facebook ũru na maũndũ moru, post maũndũ matarĩ mega, maũndũ ma njambanio, maũndũ ma gũthũkanĩria marĩtwa? Nĩ atĩa ũngĩra andũ arĩa othe mena internet na mena ũhoti wa gũthiĩ Facebook? Reke twarie ũhoro wa internet as general. Tuge atĩrĩrĩ, internet no ĩgũteithie ũngĩenda ĩgũteithie, na no ĩgũthũkie ũngĩenda ĩgũthũkie, na no ĩ orient mind yaku in a positive way or in a negative way, o ũrĩa we mwene ũngĩenda, nĩ itua mũndũ atuaga. Ũngĩenda gũtũmĩra Facebook kana Google rungu kana ng'enda icio ciothe cia ũkinyanĩria cia media wega, nĩ cigũkũguna. Tondũ maũndũ maingĩ, ona ta rĩu ũngĩenda gũthoma maũndũ maingĩ, a lot of information is hidden in there. Koguo ingĩũria andũ arĩa nini matũmagĩra Facebook, YouTube, Instagram and all that, all those, macitũmĩre in a good way and in a godly way, na nĩ cigũkũguna na nĩ cigũgũteithia thĩinĩ wa maũndũ maingĩ, tondũ yes, Thiĩ na mbere. Yes. Tondũ ta rĩu korwo ndiamenyire, ndiarĩ na mũndũ ingĩahũrĩire thimũ ndĩmũrie ũhoro wa studio. Koguo ndathire o Facebook, ngĩcaria audio ngĩandĩka audio producers and ciarĩ nyingĩ, no ngĩcagũra Sela Records ĩrĩa Ngai ani directire. Koguo nda click hau, nĩ ndonire ũrĩa ingĩona my producer kana na tũkĩaria nake, na angĩkorwo na nĩ mũndũ tuoaine. God does not mistake. Ũhoete Ngai akũ direct njĩra ciaku wega, he does not mistake you, mislead you, sorry. Ah, tũgĩcoka harĩa thutha-inĩ rĩ, he rwĩmbo rũu rwa mbere. He nyĩmbo ingĩ ciĩ kũu gatagatĩ-inĩ kana ciĩ thĩinĩ wa album ĩyo? No twende kũmenya nĩ nyĩmbo ta irĩkũ. He rwĩmbo ningĩ nyendete mũno after Gĩthima, rwĩtagwo Ngumo na Ũgoci, na he rwĩmbo nyinĩte ningĩ o albamu-inĩ o ĩyo. Na ngwenda rwĩtagwo- ũtũhutĩrie o ũrĩa rũinaga, Ngumo na Ũgoci. Rũinagwo ndanyitĩtwo, oh sorry, ngumo nĩkĩo nguga ngumo na ũgoci nĩ ciaku we, nĩ mawĩko marĩa baba ũnjĩkagĩra. Nĩkĩo nguga ngumo na ũgoci nĩ ciaku we, ũnjĩkĩire maingĩ ningĩ makũgegania. Na nĩ harĩ rũngĩ rwĩtagwo Ũkai Muone. Though nĩ ndĩrarwĩkire remix, nĩ ngũkorwo ngĩrũ release rwĩ video rĩngĩ. Rũinagwo ndanyitĩtwo ngaikio kĩara-inĩ nĩ ngoma, ndageria gwĩthukia ngaigua ndirĩ na hinya wa gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya mehia. Nĩ matigani Ngai ndingĩraina rũrũ. Ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa we arenda kuonania ũnene wake. Ũkeni inyuothe nĩguo mũkorwo mũrĩira atĩ nĩ Jehova we mwene ũnjĩkĩire ũũ. Hey, na nĩ album ĩna nyĩmbo njega mũno na nyĩmbo cia kĩrathimo. Okay, no twage kũhutia ciothe, no nĩ atĩrĩrĩ, he mũndũ ũrakwĩrorera, mũndũ ũiguaga tu nyĩmbo ciaku agatiga ũrĩa gwĩkaga, ambe rũthikĩrĩrie kana arwĩrorere rũthire. Koguo mũndũ ũcio nĩ ũmũgucagĩrĩria mũno. Nĩgetha tũikĩrie kwa njĩra nguhĩ rĩ, mũndũ ũcio ũgucagĩrĩrio nĩ wũini waku rĩ, kana akagucĩrĩrio nĩwe, nĩ atĩa ũngĩmwĩra? Wa mbere nĩ ndĩmwĩre atĩ Ngai atwendete o ũguo tũhana. Irrespective of whether kũrĩa tumĩte kana mawothe, kana Ngai nĩ oĩ mawonje na moritũ marĩa tũgeragĩra. Koguo ingĩmũmĩrĩria ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, Ngai nĩ atũteithĩtie hĩndĩ ciothe, gũkoragwo tũkĩruta wĩra wake. Koguo hĩndĩ ĩrĩa gũtirĩ mũndũ ũtakoragwo ahetwo wĩra nĩ Ngai na ũngĩũruta. Niĩ nĩ hetwo ũini, nake mũthikĩrĩria kana mwĩroreri nĩ akoragwo ahetwo maũndũ marĩa ahetwo arute thĩinĩ wa ministry. Tondũ twĩragwo ũyũ nĩ mwĩrĩ wa Kristo, na no ngorwo guoko gũtingĩhota kũruta wĩra ũrĩa kũgũrũ kũngĩruta. Koguo ingĩkũmĩrĩria ngwĩre atĩ Ngai ũhoe Ngai akũhe hinya na akũhe ũmĩrĩru na akũhe grace ya kũhota kũruta wĩra ũrĩa Ngai akũhete. Aha, thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo John Praise. Na rĩu ngwenda tũikĩrie na rwĩmbo rwĩtagwo Ndeithia. Ndeithia Gũkũmenya. Tũhutĩrie. Yes. Oh. Rĩrirĩria rĩa ngoro ĩno, mwathi wakwa, nĩ gũkwenda na gũgũtungata we wiki. Nĩkĩo ngũina rwĩmbo rũrũ rũtuĩke ihoya, na rĩkorwo ndetĩkĩrĩka na kũrĩ we. Ndeithie gũkũmenya gwata gũgũtaũkwo, mwathi wakwa, ndũkaithĩre ũthiũ waku ona. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nya mwĩroreri, rĩu nĩtwaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico, nĩ tondũ nĩndĩrenda kuohora mũndũ ũgwĩtwo John Praise nĩgetha acoke mawĩra-inĩ make kana mĩhang'o-inĩ yake. No mbere ndaya Ndangĩaga kiugo akũigĩire we mwĩroreri, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ mwendete ũini wake, ena macambĩki mendete nyĩmbo ciake, na ũmũthĩ ũyũ kũrĩ andũ makena mũno nĩ tondũ wa kũmwona gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Inyuothe nĩ njũĩ ena kiugo kĩmwe angĩmũhe mũndũ gwĩtwo John Praise. Kuma rĩrĩa wambĩrĩirie kũina 2016, waina rwĩmbo rũu rwa gĩthima, ndeithia gũkũmenya, na rũrũ ũrarigĩrĩirie naruo. Andũ nĩ makoretwo makĩenda ũini waku mũno, na ningĩ rĩu kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno kũrĩ mũndũ ũtarakũĩ wa kũmenya, either bũrũri-inĩ kana nja ya bũrũri. Koguo no nyende andũ acio rĩ, ũrĩa ũngĩheo kanya waranĩrie na macambĩki maku kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV, ũmere o kaũndũ. Ah, wa mbere njuge andũ nĩo matuaga mũndũ mũndũ, na andũ nĩo matũmaga mũndũ amenyeke. Koguo wa mbere ingĩamba gũcokeria andũ arĩa mendete ũini wakwa ngatho, tondũ tiga nĩo ona ndingĩrĩ haha, tiga nĩo makũmbĩ nĩo matũmĩte nginya ngĩe arata angĩ erũ tawe. Koguo ngakena mũno nĩ ũndũ wanyu, na ngamũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũkorwo mũnyitĩrĩire. Tiga nĩ inyuĩ mũnyitagĩrĩra, niĩ ndingĩrĩ ũũ ndĩ. Koguo ngamũcokeria ngatho mũno, na ngauga Ngai atũre amũrathimĩte na amwĩkĩte maũndũ mega, na niĩ ngamũmenyithia atĩ ndikomete, nyĩmbo no ciroka nyingĩ, koguo expect more from me. Yes. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo John Praise. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nyĩmbo ciaku hihi mũndũ wacienda acionaga? Ah, nyĩmbo ciakwa nĩ ikoragwo ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria ũguo ngugĩte, cia ũngĩcienda nĩ ikoragwo YouTube, nĩ ikoragwo iTunes, nĩ ikoragwo kũndũ guothe ũngĩingĩra ũcarie wone nyĩmbo, nĩ ikoragwo kuo. Yes. Na rĩu tũkĩrĩkĩrĩria, he kaũndũ ũkũhutĩirie. Nĩ mũrĩ na rwĩmbo rũnene mũno kũrĩa mwena wa Karatina, kĩwanja-inĩ kĩa gĩtagwo Harerue, Railway Grounds, Karatina. Nĩkĩ mũkwenda gũtwĩtĩra, kana mũngĩenda tuoka rĩ, tondũ ithuĩ nĩ gũtwĩta mũratwĩta rĩ, tuoka nĩkĩ tũngĩ expect kuona? Well, njuge music nĩ ĩcenjetie mũno, na maũndũ maingĩ nĩ marekĩka. Kũrĩ andũ arĩa mahingũkĩte maitho wega ta niĩ nawe, tũrona music nĩ ĩrathiĩ ĩcenjetie mũno. Koguo nĩ kũragĩa na maũndũ maingĩ ma kwendia nyĩmbo, maũndũ maingĩ ma kũ market. Koguo no nĩ kũmwĩta ingĩmwĩta kũu Karatina, Railway Stadium, Railway Grounds. Kũu nĩ tũgakorwo na live concert. Nĩ tũgakorwo na nyĩmbo iria tũinaga, nĩ tũinaga, no rĩu matige gũtuona tũkĩinĩra TV-inĩ, matuone tũkĩina live. Ĩĩ, koguo ndamũnyita ũgeni kũrĩa Karatina Stadium mũthenya wa kiumia gĩkĩ gĩũkĩte. Tũgakorwo kũu niĩ na aini angĩ aingĩ. Aini angĩ aingĩ. Koguo nĩ kũrĩa kĩwanja-inĩ kĩa Rerwe. Nĩ ndaharirikana handũ hau hĩndĩ ĩrĩa tũrũragia CD, CD itiokĩte, tũrũragia cassette. Cassettes. Hau nĩ handũ twendete mũno, tondũ harĩa kĩwanja kĩa Rerwe Karatina nĩ handũ mwathiaga mwaiga speaker thĩ ũguo, hakaiyũra andũ ta 1000 thutha wa ndagĩka nini Na mũno. ũira wa ma nĩ atĩ andũ a Nyĩrĩ nĩ mendete rwĩmbo biũ. Nĩ mendete rwĩmbo biũ na nyĩmbo ciĩna Ngai. Ũndũ ũrĩa ũngenagia nĩ atĩ ona ũngĩthiĩ kũu, nĩ ũiguaga wĩ comfortable, ũiguaga ta wĩ mũciĩ, tondũ andũ acio nĩ andũ so welcoming. Na ndirakiuga atĩ andũ arĩa angĩ matikĩendete nyĩmbo, no ũngĩthiĩ Nyĩrĩ nĩ ũiguaga hena difference. Yes. Ah, na ndona event iyo mũramĩta Nyeri County Mega Live Concert. Concert, yes. Koguo nĩ kĩũndũ kĩnene mũno Nĩ gĩa kĩũndũ gũkenia kĩnene andũ. Kĩa rwĩmbo, gũkenia andũ na gũkenia na mũno mũno kũgoca Ngai. Na gũkorwo wĩna kanya ga kũina nyĩmbo ithatũ inya. Koguo ndũkainwo atĩ kanuthu ka rwĩmbo. Hau nĩ ũndũ mwega mũno. Waiga nĩ Sunday ĩno Sunday ĩroka. ĩno yũkĩte. Na nĩ mũthenya mũgima kana nĩ kuma thaa cigana? Well, nĩ tuge nĩ kuma thaa 4, andũ nĩ magakorwo makinyĩte. Well, woka hĩndĩ ĩyo nĩ ũkaigua imero cikĩaria kana speakers cikĩaria kana andũ makĩina. We waigua rwĩmbo nĩ rwacika, ũka tũine hamwe. Aha. Ũrĩa tũrĩkĩria na rwĩmbo rwĩtagwo Calvary. No tũtanakinya hau rĩ, kũrĩ andũ matũraga moragia John Praise onekaga kũ? John Praise tũngĩmuona atĩa? Niĩ John Praise rĩ, nĩ harĩ kaũndũ nyendaga tũteithanie nake, nĩ harĩ ũndũ ona ningĩ nĩ nyendaga collab nake. Koguo kũrĩ andũ aingĩ mũno magwethaga. No korwo ndũĩ, no nĩ njũĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno magwethaga. Mũndũ angĩkorwo nĩ arakũbatara, mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, angĩkũruta? Ah, niĩ nĩ nyonekaga ndĩ ũmwe wa aini arĩa monekaga. Nĩguo. Ũngĩhũrĩra thimũ ndĩkuoywo nĩ mũndũ ũngĩ, niĩ nĩ niĩ nguoya. Ũngĩcaria account yakwa ya Facebook ĩkoragwo ĩ John Praise Wawerũ. Ũngĩthiĩ hau nĩ ngoragwo na page, ah, nĩ ngoragwo na page na account ĩyo yenyewe, no I prefer mũndũ akĩnjetha na page. Ona ũngĩandĩka message hau nĩ nĩ hotaga kũmĩona. Ah, namba yakwa ya thimũ nĩ mũndũ ũngĩbatara na please ũrĩa ingĩhoya mwĩroreri kana mũthikĩrĩria wothe, we wendete nyĩmbo ciakwa, hũra thimũ wĩna a good wĩna kaũndũ karĩa ũrenda twarĩrĩrie kana ona kũngeithia, no ndũgoke wĩna other hidden agendas. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0717 733 984. Njokere rĩngĩ njuge nĩ 0717 733 984. Koguo nĩ ngoragwo Facebook, account njokere yu ĩtagwo John Praise Wawerũ, Praise ya S. Na rĩu ũngĩenda nyĩmbo ciakwa nĩ ũgũciona YouTube, iria ngũharĩrĩirie kana iria ciho na iria rĩu ndĩrakũharĩrĩria cigũkorwo cikĩingĩra anytime soon. Yes. Thank you mũno. Hihi kwĩ mũndũ ũngĩenda kũgeithia ũmwe kana Ĩni. erĩ? Ah, ĩni mũno. Mageithie. Nyambĩrĩrie na aciari akwa erĩ, James Wawerũ wa Chege, e kũrĩa Juja Farm, na my mom etagwo Regina Wangari wa Wawerũ, arĩ o kũu Juja Farm. Njoke ngeithie my grandpa, guka witũ nyendete mũno. Cũcũ witũ nĩ ahurũkire, nĩ ngwarĩtie ũhoro wa cũcũ witũ, koguo nĩ ndigĩtwo na guka witũ na nĩ ndĩmwendete mũno. Njoke ngeithie mũtumia wakwa etagwo Magdalene Nyambura wa Mwangi, na kana gakwa getagwo Favor Wangari wa Mwangi. Aha, thank you mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ tondũ wa ũguo wetĩkĩra gũtũcerera. Nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na gũtuonera ndagĩka ciaku 30 rĩ, ti ũndũ wa gũkua oro ũguo. Koguo nĩ ndatĩĩka mũno nĩ tondũ wa kũnjerera gũkũ gwa Gĩkũyũ TV. Na hihi no nyende gũkũria, kanya kangĩ kangĩoneka no ũke? Eni, nĩ njokere ũrĩa ndauga, ndĩ mũini wa arĩa monekaga. Niĩ ũngĩnjĩta rĩ, anytime that you will open a door for me, I will be it will be my pleasure kũingĩra thĩinĩ na tũkorwo tũgĩshare. Rĩu nĩ he kaũndũ na niĩ ngũkwĩra tũkĩrĩkĩrĩria, na kaũndũ gaka ndĩrera andũ aingĩ matiretĩkia. We ndaigua wĩinĩte kuma 2016, ũguo wĩ mĩaka 3 wĩini-inĩ rĩu, na niĩ nĩ ndĩrahingirie mĩaka 20. Nĩ ndaiguire ũkiuga ũguo na ngĩmaka mũno, na nĩ ndahũra ũhoro ũcio mũhũri, tondũ angĩkorwo wĩ arĩa mendagia cassettes, then no nginya ũkorwo wĩ wa mĩaka ĩyo. Na nĩ ndakena mũno kũigua ũguo. Ngai nĩ akũhete grace Ngai ya nĩ magegania. andeithĩtie mũno, na Ngai nĩ mwĩhokeku mũno. Amen. Ngai ũngĩmwĩhoka na ũikare ta ũrĩa arenda rĩ, Ngai nĩ egũgũtũria. Very true. Tondũ maandĩko maugĩte atĩ arĩa thingu Arĩa athingu. nginya ũkũrũ-inĩ no magatatagia ngogoyo. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, no magaciaraga maciaro Amen. ona ũkũrũ-inĩ wao. Very true. Koguo nĩ nyendete Ngai mũno tondũ nake nĩ angitagĩra na akamenyerera. Koguo mweri 24 wa November, ngũgwĩtĩra o haha mĩtambo-inĩ, ũgoka kũrĩa Blue Springs Arena nĩgetha tũkũngũĩre na tũcokerie Ngai ngatho na tũkĩine wega mũno nĩ tondũ wa kĩheo kĩa wĩini mĩaka 20. Na tondũ yu wananyitĩrĩra maingĩ rĩ, ona niĩ ngugĩrwo haha mĩtambo-inĩ atĩ mũthenya ũcio nĩ tũgakorwo twĩ hamwe. Na twanacemania maita maingĩ na kũrĩa nja, no ndũranjĩraga, no nĩ ndĩroĩ. Ũguo no ndĩratanyaga atĩ no ngakorwo ndĩ kuo. Ndiambĩrĩirie gwĩtana mũno tondũ nĩ wona ndiĩ ndĩrathondeka poster, Very tondũ true. ĩyo nĩyo ĩgũkorwo ĩ kĩndũ kĩa mbere gũikĩria andũ. Koguo no we nĩ ndagĩkũhe kanya kau atĩ nĩ ndagwĩta haha mĩtambo-inĩ. Thank you so Na very much. tũkĩririkania andũ mbere ndaya Sunday no maririkane watwĩra nĩ kũrĩa Nyĩrĩ, Karatina. Karatina Railway Grounds. Railway Grounds. Tũgakorwo na live concert kũu na maũndũ maingĩ magoka magathoma. Koguo ona ingĩenda kũnyita ũgeni mũno aini arĩa mareyũkĩrĩria, aini othe, aini othe itegũthutũkania kana nĩ a mũthũngũtho kana nĩ a metagwo mũthũngũtho kana mataro. Koguo aini othe nĩ mũgoka nĩgetha nĩ mũgakorwo na gĩthomo gĩa kũmenya ũrĩa mũngĩhota kũ market nyĩmbo cianyu nĩgetha mũkorwo ona inyuĩ mũkĩonera ũboco wanyu kana kanyamũ thĩinĩ wa ũini. Good. Yes. Ah, waiga nĩ 0717 17 733 984. Rĩngĩ. 0717 733 984. Ona no ũnyite na ĩngĩ ĩrĩa Kana ndige Reke kana ndige tũheane kũheana. ĩmwe. Angĩkorwo ndĩrahora rĩ, Ĩĩ. nĩ njega. Ĩyo nĩ Ĩyo njega. waheana okorwo ndĩkũhora rĩ, Ĩĩ. nĩ njega. Very Na good. nĩndakena mũno, nĩndacokia ngatho, o rĩngĩ ngũcokerie ngatho cia mwanya. Ĩĩ. Na hoe Ngai agĩkorwo e mũgeni wa gĩtĩo mũthenya wa Sunday, Amen. thĩinĩ wa event ĩyo ya Very true. kũrĩa Karatina Railway Grounds. Yes. Na Ngai akinya mbere rĩ, maũndũ mothe magathiĩ wega. Thank you. Niĩ ngũrĩkĩrĩria tabarĩra nĩgetha ũtũhutĩrie Calvary. Ĩĩ. Nĩruo tũkũhinga naruo. Good. Mwĩroreri, nĩ twakena na twacokia ngatho nĩ gũtwĩrorera niĩ na John Praise, na nĩ njũĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ warathimwo na waiga ĩĩ show ya ũmũthĩ yuma show yakwa. Na rĩu ndirĩ ũndũ ũngĩ ingĩongerera, tondũ ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ithaa rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro, na handũ-inĩ ha Sunpark Mũkenya na Ibrahim Mushiri. Tũcoke tũcemanie nawe gũkũ rĩngĩ mũthenya wa rũciũ, no na rũciũ no ngakũrehera ageni. Kwanza rũciũ ngakũrehera ageni erĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, tũkwendete, ũtinde wega. John Praise. Yes. Ngai akũrathime. Amen. Na akuonekanĩre. Thank you. Tũhutĩrie Calvary. Maya nĩwe wĩkĩte, Ngai wakwa, nĩ ngũgũkumia. Wanjũmũrire mũtũka-inĩ, magego-inĩ ma gĩkuũ. Ingiuga atĩa ndĩ mbere yaku tiga njokie ngatho o na ngũtungatĩre thikũ ciothe cia muoyo wakwa? Ndirĩ wathire, niĩ ndĩ mũgũre thogora mũnene ũrĩa warĩhirwo nĩ mwathi wakwa. Ndirĩ wa mehia-inĩ, niĩ ndĩ mũkũre, thirĩ wakwa nĩ warĩhirwo nĩ Jesu Calvary. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.